Tũtiũĩ ũrĩa ũgũthiĩ. Itũra rĩa Kasarani Santon nĩkuo tũracemania na Joseph Maina ũrĩa nĩ mũciarwo wa Kieni itũra rĩa Narumoru. Ũyũ taranda yake nĩ ũcori wa andũ akĩhũthĩra benjũ ciake nyingĩ kũrĩa mũthia mbica ya mũndũ yumagĩra o ta ũrĩa atariĩ. Hakagĩa bata wa kũmenya ũrĩa anjirie wĩra ũyũ wake. Ũcori reke njuge ndanjirie ndarĩkia cukuru ũguo, no tene mũno mũno ndacoraga no ndioĩ nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa. No ndarĩkia form 4 ũguo nĩ ndanjirie gũcora na ngacora ũguo ngona mbica nĩ ĩroka. Rĩu nĩrĩo ndanjirie gũtuĩka ndĩ serious, ngacora mbica ngona nginya nĩ iragũrwo, nĩ irendwo mũno nĩ andũ. Rĩu thiĩte o ũguo thiĩte njorete. Ici mbica tũrarĩrĩria acicoraga atĩa? Mbica yakwa nyambaga ngamba ngamĩona. Mbica no nginya yambe ĩkorwo nĩ ĩroneka wega nĩgetha ngĩcora ĩkorwo ĩkiumĩra wega. Mbica yatuĩka gũkorwo ĩrĩ njega, ngoya karatathi gakwa karĩa njoragĩra na pencil, nga grid, ngacoka rĩu nga sketch. Rĩu ndarĩkia gũ sketch mbica yothe ũguo, rĩu ngoka ngĩkĩraga shades kuma igũrũ nginya thĩ. Na tondũ gũtirĩ gĩtarĩ mwambĩrĩrio, haha Maina akaririkana mbica yake ya mbere. Mbica ĩrĩa ndanjirie nayo mũno makĩria nĩ mbica ĩno. Ĩno nĩyo yarĩ mbica yakwa ya mbere ndĩ o mũciĩ. Ngĩcora mbica ĩno na ngĩona nĩ aciari akwa, ngĩona nĩ maumĩra o wega o ũrĩa ndendaga, na ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno mũno mũno. Okay, mbica ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩngenagia mũno nĩ mbica ndecorete o niĩ mwene na ĩkiuma wega mũno. Ti kuga atĩ ndacemanagia na mathĩna, macio nĩ marĩkũ? Kaingĩ nĩ tũgeragĩra challenges nyingĩ tondũ nĩ ũgũcora mbica rĩngĩ yage kuma yage kuma ũrĩa ũtarenda, alafu no with time wahũthĩra mathaa maingĩ ũguo wacora nĩ ũkona mbica ĩyo at least nĩ ĩroka yagĩrĩte na ũgatuĩka wa kũrĩkia. Ũyũ nĩ mwanake mũnini wĩtũmĩte wonjoria-inĩ, hihi agũri acemanagia nao atĩa? O kaingĩ mũno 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 advertisaga wĩra wakwa wa Facebook, ndĩtaga Jose Mchoraji, na hau nĩho ndacora nga post mbica hau ũguo. Mũthia tũkoya karamu tũigue ũrĩa mathabu haha matariĩ atĩa, na ona agatara njamba njĩthĩ. Mbica ĩno rĩ, nĩ ndĩrarora nĩ involvĩte, nĩ evolving tondũ o mbica ĩna price yayo, hena A4, nĩ kũrĩ A3, nĩ kũrĩ A2, ũguo nginya A0. So A4 nĩyo nini na nĩyo yũkaga 1500. Ĩna ĩ framed, ĩ mounted. Niĩ no njĩre mbeũ njĩthĩ mũno makĩria arĩa maugaga gũtirĩ wĩra. Mawĩra nĩ maingĩ mũno tondũ ona talanta ĩno, reke njuge talent nĩ pain. Njamba njĩthĩ hena bata wa kũruta magũrũ makũnia-inĩ na gwĩtũma wĩra-inĩ nĩ amu ciakorire wacũ mũgũnda.